By the way, njera-inĩ ya Naikuru, abithaa mũrũgamĩrĩri njera-inĩ ĩno arĩ mĩhang'o-inĩ ya kwaranĩria na oho arĩa marorete kũrekererio. Kũrũmĩrĩra watho wa mũtongoria wa bũrũri, oho 169 nĩo mararekio kuma njera-inĩ ĩno, ikinya rĩrĩa abithaa ũyũ augĩte nĩ rĩgũteithĩrĩria kũnyihanyihia mũtindĩkano. Vile mnavyojua ni kwamba wakati mwingine jela tunakuwa na watu wengi kuliko vile ilikuwa nitakana, lakini kwa sauri ya wakati huu tunashukuru His Excellency the President kwa sauri amewachilia leo 169 inmates. Arauga arĩ na mwĩhoko oho aya nĩ mekũhota kwambĩrĩria mĩtũrĩre yao werũ, kuna nĩ makoretwo makĩmahe mataro marĩa magĩrĩire megiĩ kũgarũrĩra mĩtugo na mĩthiĩre yao. Tukiwa hapa ndani tuna counsel hawa muda kwa muda, tuna counselors ambao wanafanya hiyo kazi na hata wakitoka wataenda kusaidika. Kũringana na watho wa President Uhuru wa Kenyatta, oho 7,000 arĩa maratungatĩra cioho cia thĩ wa mĩeri 6 nĩ mekũrekererio kuma njera-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.